Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku tũkwĩnyihĩirie nĩ tondũ wa ũrĩa wĩhokeku waku wĩ wa magegania. We ũkumbatũraga guoko gwaku ithuĩ tũkahũna, wahũmũka tũkagĩa muoyo. Wĩhokeku waku nĩ ũkinyĩire njiarwa na njiarwa, kuona twanaigua nĩ twĩyoneire na nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ ona ciana citũ no ikwĩyonera ũhoro wa mawĩko maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku na wĩhokeku waku mũingĩ. Ũtũmĩte tũgĩe na hinya thĩinĩ waku, tũgĩe na hinya, tũgĩe na gũkwĩrĩgĩrĩra, tũgĩe na gũkwĩhoka mũno, nĩ tondũ we wĩ Ngai na arĩa makwĩhoka ndũrĩ wamatiganĩria. Nĩ wega nĩ tondũ thutha wa kĩgeranio nĩ ũheanaga ũhotani. Nĩ tondũ wa kĩgeranio kũhĩtũkĩra Francis nĩ ũheanĩte ũhotani. Kũgeranio kũhĩtũkĩra Nelly nĩ ũheanĩte ũhotani. Na kũrĩ ũguo Mwathani nĩ ũtũmĩte tũthome na twĩonere ũrĩa we ũngĩka. Mũndũ ũkinyĩte mũico wake, mũndũ wonete gũkua gwake kũrĩ hakuhĩ, nĩ ũmũhete ihinda rĩa kerĩ na ũkamuonithia nĩ kũrĩ gũtũũra rĩngĩ. Ĩĩ rũgano rwa Francis tũkĩheanwo ona rĩngĩ mũmwĩroreri onaga ai haha hatirĩ na mwĩhoko, no nĩ tondũ thĩinĩ waku kũrĩ arĩa makwĩhokaga Ngai nĩ ũheanaga mwĩhoko. Gwaku nĩ ũkoragwo ũtongereire na ũkaihũrĩrĩra mũno nĩ tondũ wa arĩa makwĩhokaga, ũmaihũragĩrĩria na kĩrĩa makwĩhokera nĩ tondũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia ũyũ arahoya ihoya ta rĩrĩa hanahoire rĩrĩa wamũtugire na mwana. Ahoire ihoya rĩa gũcokia ngatho akiuga we nĩwe ũrutaga mũndũ kĩara-inĩ kĩa mahuti ũmakamũikarĩria akarĩanĩre na thamaki, ũgacoka ũkambararia mũndũ kuma kũnyũrũrio-inĩ ũkamũtũgĩria Mwathani. We nĩwe ũtũmaga thata ongithie, we nĩwe ũtũmaga kũrĩa gũtarĩ mwĩhoko kuonekane kũgĩe kwĩna mwĩhoko, kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ, kũndũ gũkirĩte ki gũtarĩ kĩndũ kĩngĩrĩo, ũgatũma kuonekane no kũgĩe bũthi na gũtongwo mũno. Kũrĩ ũguo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa ũheanĩte ngoro-inĩ ya mũtumia ũyũ, nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa ngoro ya kairĩtu gaka. Ĩĩ Ngai, koguo mũndũ gũkinya mũico wake nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Ĩĩ mũndũ koguo no one ta hatarĩ ũndũ mwega ũgwĩkĩka, no tondũ we Ngai nĩ wonaga ũgatũma Ngai kũgĩe na ũndũ mwega ũngĩkĩka. Ĩĩ ũtuĩkanagia nduma-inĩ ũgĩũka kũrehera andũ aku ũtheri. Hinya waku ũtuangaga mĩnyororo ya caitani na ũkohora andũ methiĩre na metũrĩre na thayũ. Ũingĩraga korokoro-inĩ ũkohora arĩa mohetwo na ũgatũra matũre mũtũrĩre wĩna thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩtũgĩrĩte tene na tene nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte maitho maitũ meyonere we Ngai ũrĩa ũngĩka. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wa Francis, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtua mũtumia wake mũraika wa kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩu rĩa ruo, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũmũtua mũtumia mwĩhokeku, nĩ tondũ wa kũmũtua mũtumia ũrĩ na hinya. Korwo nĩ ngerenwa twamũhumba ngerenwa mũthenya wa ũmũthĩ, no tondũ gwaku nĩkuo kũhumbanagĩrwo ngerenwa, nĩ ũĩ ũrĩa ũngĩka nake. Mũrathime no mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa Nelly, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhe ngoro atĩ no oke gũcokia ngatho. Gatagatĩ-inĩ ga ikũmi arĩa mahonire rĩ, ũrĩa wacokire gũcokia ngatho amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wahona no wĩtũrĩre na thayũ. Koguo aheirwo kũhona na akĩheo gũtũra. ũgatũra na thayũ. Arĩa angĩ no mahone no ũtũre mũtũrĩre wĩna kĩagago, no nĩ tondũ wa gĩko gĩa gũcokia ngatho nĩ ũheaga mũndũ gwĩtũrĩra mũtũrĩre wĩna thayũ. Neli arotũma ũrotũma atũre mũtũrĩre wĩna thayũ. Wega waku ũrotũra ũrĩ igũrũ rĩake, mũtongoragie njĩra-inĩ ciaku no tũme akũmenye makĩria na agũtĩe makĩria. Save her for her generation, Lord. Mũtue mũndũ wa kũrũgama na arĩrie generation yake. Ĩ mũtue totheri nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩigĩte mbere-inĩ yake. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa barothi wega, nĩ tondũ wa kũmũtua pila, nĩ tondũ wa kũmũtua ũrĩa ũmũtuĩte harĩ tũtiũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩega kana nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩega angĩheo, no nĩ tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ na rĩtwa rĩrĩa ũmũhete na nĩ kũrĩ na ngerenwa ĩrĩa ũmũigĩire. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake, na nĩ tondũ nĩ ũrathimanaga na nĩ wĩkaga, ũheanaga mũndũ kĩrĩa atangĩtunyũkithio nĩ mũndũ. Ndamũthaithanĩra ũmũhe o kĩrĩa atangĩtunyũkithio nĩ mũndũ, tondũ we wĩ mũrathimani na kĩrathimo gĩaku kiumagwo thutha nĩ gĩkeno. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake. Kũrĩ ũguo Mwathani nĩ kũrĩ na aya maranjĩrorera ndandi na matinjũĩ ona matiũĩ, no tu marerorera marĩ ona mwĩhoko atĩ nĩ megũthaithanĩrĩrwo maũndũ mao magĩre. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ kũrĩ nao mohetwo korokoro-inĩ, nĩ tondũ wa nĩ mohetwo korokoro-inĩ nĩ ya mathĩna, ona marĩ kũrĩa marĩ mohetwo nĩ ruo rũrĩa marĩ naruo. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa arĩa mohetwo nĩ ruo rwa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa ruo rwa mũrimũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ wiguaga, na we nĩwe tuonete ũkĩhonia Francis, we nĩwe tuonete ũkĩhonia Neli na angĩ aingĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwĩhoka igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya aya merĩgĩrĩire atĩ mathaithanĩrĩrwo maũndũ nĩ mekwagĩra. Ndandie gĩtĩkĩre kũigua ĩ, wĩtĩkĩre kũmarora na ritho rĩa tha ĩ, wĩtĩkĩre kũmonekanĩra ĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa mohetwo korokoro-inĩ ya mehia. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ nĩ wohoraga mũndũ, mohore ũmatũrie, ũmatũrie na thayũ na makũmenye nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ma nĩ kũrĩ na angĩ ningĩ mararigwo mangĩcoka bũrũri-inĩ wao atĩa, matirĩ na njĩra. Baba nĩ ũĩ ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ, watemire njĩra iria-inĩ itune, ũrĩ na hinya wa gũtema njĩra ona okorwo gũtironekana ta kũrĩ na njĩra, na nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Heana testimony Ngai, heana testimony live-inĩ ĩngĩgwĩkwo, nĩ tondũ Ngai nĩ ũratũma nĩmĩ ciao ciarie ũhoro wa ũrĩa we ũmekĩire. Nĩ wega tondũ nĩ ũnjiguaga. Ĩnao aya nao makumbatũraga guoko kwao, aya nao matuire itua rĩa gũtũraga marũgamaga na arĩa meyumĩria marĩ na mathĩna, angĩ ona matiteithanagia nĩ tondũ nĩ marĩ mũno, mateithanagia nĩ tondũ nĩ wamaheire ngoro ya gũtũra manyitagĩrĩra. Ngai wakwa ĩ, nayo mĩhuko yao ndagũthaitha ndĩkananiare, mangĩkabatara monekanĩre, mangĩkanaigwo hatĩka-inĩ ya wagi, Ngai wakwa nĩ ũkamahatũra, mangĩkanenda kwanĩkwo maconoke, Ngai wakwa nĩ ũkamahumbĩrĩra gĩconoko, mangĩkanatuĩrwo gũthiĩ njaga, ndadi nĩ ũkamehereria njaga no mahumbĩre, nĩ tondũ Ngai we wĩkaga ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa arĩa angĩ nao marageria nginya gũkinyĩra barothi matiramuona, kana mararigwo njĩra ĩnakũ. We Ngai rĩ, we ũgeraga kũrĩa gũtonekanaga rĩ, ũrĩ na hinya ona wa kũmakinyĩra ona marĩ hau, nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, ũmehererie ruo rũrĩa marĩ naguo, either nĩ rwa mũrimũ, nĩ rwa mathĩna, nĩ rwa maikarĩre, nĩ angĩ marĩ korokoro-inĩ, nĩ angĩ mohetwo nĩ mehia, nĩ angĩ marĩ na maũndũ matiganu matiganu. Baba, othe nĩ ũmoĩ. Maya Mwathani nĩ manini ndakũhoya, tondũ ingĩgeria kũgweta ma nĩ maingĩ. Bũrũri witũ nĩ guoko-inĩ gwaku ihinda rĩrĩ rĩa ithurano. Thayũ ũkumana na kũrĩ we, tũkinyanĩrie no tũthurĩre mũtongoria ũrĩa wĩyendete. Arĩa mathugundĩte gũita thakame, hĩngĩca mĩthugundĩre ĩyo menayo. Ndagũthaitha guoko gwaku gũthamake ndagĩka-inĩ ya mũico, gũgakinyĩrĩra atĩ we nĩwe watũma bũrũri wa Kenya wĩtũrĩre na thayũ. Nĩ ũhingagia, nĩ wĩkaga. Maya nĩ wendi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu. Ndahoya ndacokia ngatho. Amen. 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 Amen.